riu ni kambuni yethetwo kuma na nja na amiethi no aria mari kuo riu andu akau marakinya marauga aca guku ni gwitu na tiri ni witu na ndekwenjwo ndakwirete mwalimu mucwe yes riria tukagia na mutongoria committed kunina ungumania bururi uyu ri bururi uyu ni mutongu muno na bururi unginya mbeca ingi wonaga igithie gukombwo na kou njari itikomba gucuke iteithie bururi mundu akombaga arongoreire gicunje giake kiigana ati undu-ini ucio ungumania niguo rite bururi witu kanina riria tukagia mutongoria committed kunina ungumania bururi uyu ni mutongu muno angikorwo ndironire mutongoria urauga ati bururi uyu riu urakomba bilioni 3 every day na ni urahota kuri hari ikorwo mbeca icio mbeca iria tura generate guku mwalimu mucio ni irathie into the right purpose nima reke twambe tutigane na ndeto icio tondu ningaheana kioneki tondu ona wona ndaingira kindu kiria ngamba gwaka ni njera manyani kuria thiini kundu tangiumira na andu tacio aungumania ri nio makamba guthie kuo na mareciritha ningaheana kioneki kiu na no ni wega njuge riu tukiingira thiini wa gicunje kia mbere na mundu gwitwo wa Ndaro ha niho ndiragikwira ati twina mbia ciaku na ni Christmas ino ni guthuku muno na ithuĩ ta Inoro tukenda kumenya ni utui atia ndue thimu yaku uthii haria star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash cokia kiuria uria ui Inoro uguo wona warikia ni ukunjira riria muma na wa Ndaro niguo ngeririe na ni ndahotana ciringi milioni 1 kana 100,000 100,000 ni thutha wa ithaa rimwe milioni 1 ni thaa 4 yatigaria ndagika 5 ni ugicokia ciuria na wikire pin star 236 star 2 hash na turugamirirwo ni BCLB number 0000297 0000297 yes nageithio ni Shebesh okay ari okuria Kirinyaga ona kigocia wa imiri eguku ndiramuona nake aranjira ni akenio ni kuigua kioneki giaku kiandu akahwa na macani yes mundu ungi ukugeithĩtie muno no agweta Dr. Paul Kifisho the professor the singing prof kama wa Karomo muthigari wa traffic aranjira ni aratuthikiriria ndiwe kana aragituigua na gathimu Nixon Iboro wa ndugire nake guku na ruga tugeithie baba wao kama wara net murataguo onake guku bwana wa Jau weekend yo ni agirira muno hari ha ku rivers wajau ndendaga maundu maingi tondu anjirire ati akwiraga uthie na ndugithiaga rithiaga ni akoragwo akuhariririe kanyamu ndakwirire hindi yo ngithie ri yes kindu ngakuwa ngithie hau ku rivers riu no costume tondu ndagikorire nginya ena swimming pool njega muno hau mundu ni agutubira wathie rumu wakoma waigua wanogari yes ugathie hau ugatubira niguo riu na Kasteni ni agikugeithĩtie akirio haria haitu Njoro ni hagereire na aria angi othe mukiri tuned njitikiria mwalimu mucio njuge atiriri turari uhoro uyu wa kwiheana hindi iria toria tukugwetete tukiambiriria andu aingi muno mekaga maundu maria matangienda tondu niguo nduria woneka akaima mundu uria ungienda kuruta wira ucio tondu niguo acaragia kanya ga kuruta akaruta wira wa ngithi ungi na akauruta uru yes tondu mundu ucio ndararuta wira ucio na ngoro yake wothe tondu ndawendete no kwi mundu mwalimu mucwe kaundu kau wikaga geka ngithi ungi niko dream job yake nona mundu ucio wi mukawa-ini uraruta tondu natigwa thomeire ni aboeka muno agitwarira mundu cai na kuhura metha nigetha metha igithere to ni harirwo he mundu ucio niguo wira uria thomeire niguo wira uria acaragia na niguo endete na passion na ngiwona ni akuruta na njira iria yagireire very good yes riu ri kwaga gwikomiti kwaga kwirutira undu-ini ucio wikaga ri gutumaga undu ucio uthuke ni guthukio thukagia yes ateti aria matonyaga thiini wa siasa matari committed nio mathukagia bururi uyu yes tondu ario yaga indo akiyaga ni tuonete andu maiyete mabilioni na andu yes ona he muteti umwe ndirikanaga ati ekiriire nyina milioni 40 na bengi atiriria nyina to ni mutumia mukuru athiri akiurio mukuru
tondu wina mbia nyingi uguo bengi milioni 40 niki urendirie akiuria bengi nie ngakorwo na mbia bengi nie ndenjui bengi ne naku nie na nyendagia karia ngoherera mbia haha rithu-ini ri yes ni iri kundona cia gutwara bengi you see ni mundu utari committed eguthiite kuiyana ni aiya muno aiyete nginya akehuririria akanjia kwa gwikirira nyina mbia atoi kwaga kwihotha ni kwaga kwirutira undu-ini ucio tondu mundu ona agiuka ndokaga guteithio kaga kuiya ona gukiri murutani ungikora tariu thukuru ina irathi streams yes ina irathi ithano ni tuge cia grade 9 kana cia form 2 kirathi kimwe hakiri kirathi ringi gitekaga wega ugakora kirathi giki gikaga wega piuri hari subject gicinditwo ni irathi ici ingi ciothe eni ukamenya mwarimu ucio nderutagira we mundu hau he mundu utari committed ti committed yo na hanini hau he mundu utari na kirathi nikio gitongoretie ici ingi no yake nikio kirigitie niguo koguo ni mundu wagite commitment riu ri ndirakorire mundu umwe andiki aya mandikaga maundu oigite atiriri ati commitment is the state of being where we do what we say yes yani kwirutira ri ni gwikora handu haria uria ugaga niguo wikaga itondu andu aingi aria mekuo ri ni aria turaririe hindi iyo ngikiumia kiu kingi tukiuga Jesu amerire mundiaga na miromo no ngoro iri kuraya uguo thie indimui ni andu maragia no tiguo aramina augaga utondu niguo kwagirire kugwo no tiguo athie gwika na nikio twaririe nawe hindi imwe haho horo wa maheni tukirena gutire maheni moru ta mutongoria rugamite mbere ya andu akahenani tondu no ahote kuga uria angihota gwika no ahote kwaria ma angienda yes no ige uria angihota gwika arahenania niki mundu ekuhenania niki ndakwirire mundu mwahenanitie nginya githie handu hamwe akiuga mwathani agocwo akirwo ni andu ni maheni o riria uyi Ngai agiririe kugocwo ni andu othe na hindi ciothe no tondu twake tuothe ka kutuika ni twa maheni ri yes erire andu mwathani agocwo andu makimwira ni maheni ni marona hari undu utangiingira na ugite oguo ni mundu waragia maundu no maundu maciaragia ri ti mwekaga tondu matiumite ngoro thiini handikitwo atiriri na ni Paulo wandikire ibuku riri ya Kolosai Akolosai ni 3 muhari wa 23 Akolosai yo 3 ri ni heanite mataro maingi muno kuri aruti a wira kuri ngombo andikani aciari uguo nginya ciana ikeroreire andikagira aciari no muhari wa 23 wa Kolosai 3 hakandikwo atiriri na riri undu o wothe mugwikari wikagai na ngoro o tari wira wa mwathani muraruta na ti wa andu iyo niyo commitment gwika undu na ngoro yothe undu uria watua gwika ukawika na ngoro yothe na toriria nginya teithie twandikitwo tutireka utureka tondu ati ni turugamirirwo ni muturori yes tureka tondu niguo twagirwo ni gukorwo tugika iyo niyo commitment yes ako ni mundu uria mwandike eka arutaga wira ucio o tari mwathani ararutira na tondu mwathani ekuo thaa ciothe ri ya mundu ucio ekaga uguo akimenyaga ritho ria Ngai ni rimurorete na niwe aratungatira yes ndakwirire kiugo kigitagwo integrity ri integrity ni gwika uria wagirirwo ni gwika ona riria hena opportunity yaku ya gwika otherwise na kiugo kia integrity gia gikuyu ni uthungiru ugeka uria wagirwo ni gwika ona riria hena opportunity ya gwika otherwise haya tarugire tutue andu mayaga matiraga mawira ni undu wa tuhoto tutagiriire na gatira tu wira ucio tondu mucara no uraingira githedi akwirio horo wa mwarimu mwe twathomithagia nake hindi imwe oragite ithe na tukamucangira o ta 20,000 na hindi ucio ari mbia nyingi muno athia agathike ithe na tondu na guku western ri twikio na tiribata wa kumutwara tumunengere mbia agithia kahurukie muthe hindi iyo athiete ithe mumuciari agiuka thukuru kumucaria tondu ikarite muno tainukite yes ithe agiuka na tondu andu ni mamuonete ringi ri secretary uria wamuonire endire kura yes arigitwo kayariuka hindi o murio egicagi kwao mathiko maithe na ithe niwe wi haha na ithe niwe uyu wi haha niuka riu ahuragirwo thimu eragwo taria na muthea wi haha aigua ni ithe no gutinia tinirie no gutiria tirie iyo cukuru ndacokire
wake wathirĩire hau mwarimu mũcio rĩrĩa mũndũ committed ekaga ũrĩa oigaga kwagĩrĩire gwĩkwo even when the opportunity suggests otherwise atĩ no ngũhenia ingĩenda no tondũ wa my integrity ndigũkũhenia tondũ ndirĩ kĩndũ ngũgain na ingĩkwĩra ũhoro wa ma ndirĩ kĩndũ ngũ-lose. You see? Commitment ĩtũmaga mũndũ eke ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Rĩu rĩ science cia andũ arĩa makoragwo mena commitment kana kwĩrutĩra rĩ nĩ ũndũ wa maitũ rĩ ũrarigwo commitment nĩ ũndũ tũrari ũhoro wa kwĩrutĩra kwĩheana na nĩ kwĩrutĩra kana kwĩheana na ngoro yothe na kwĩrega. Yes. Ũmwe wa maũndũ marĩa monekanaga na andũ aya makoragwo merutĩire rĩ nĩ atĩ andũ aya makoragwo merutĩire merutagĩra na ngoro yake yothe. They don't have what we call divided attention. Yes. Mũndũ nĩ kwĩima agakorwo maũndũ mothe areka ũndũ na ngoro yake yothe na meciria make mothe mothe me hau. Nĩ andũ igana marutaga wĩra mwarimu mũcio na ũrutaga wa mũira one ũngĩ toguo tũkugĩte ngoro yake yothe ndĩrĩ hau. Ona ngĩona ũcio ũngĩ bado ndakahota kũruta na ngoro ĩyo. Very good. Rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ dalili ya mbere ya mũndũ ũcio nĩ atĩ ndarĩ divided attention yake yothe ĩrĩ ũndũ-inĩ ũcio. Nona nginya in relationship. Yes. Mĩciĩ ĩno tũkoragwo mũthuri ũrĩa committed na kĩhiko gĩake ndarĩ na divided attention yothe ĩ handũ hamwe hau he mũtumia wake hau he mũthuri ũcio wake ihiko icio nĩ succeedaga. No iria ikoragwo na divided attention ta kipindi Joyce akoretwo akĩrorera gĩa Citizen anga gĩkoragwo na irio timetagwo anga aca na ũndi hotaga kũbuata wega. Yes. Kĩndũ hotaga kũbuata wega na ndicũnge nĩ mũbira. Rĩu maũndũ maingĩ rĩu nĩ ndĩroragĩra ona mohoro nĩ ndĩroragĩra ngakora ndĩramona hingĩte maitho. Yes. Ndĩmeroreire mũno. No Joyce kapindi eroragĩra hau endete mũno. Ndĩrakora he mũthuri wĩ hau ena mĩciĩ ĩrĩ. Ena mũtumia ngagĩte mwana nake na nĩ aramũrehire gwake ena mũtumia ũrĩa mwene mũciĩ rĩu arora kona mũndũ ena a lot of divided attention. Na kĩmwana gĩakwa kĩrĩgĩte kũnjĩra what morals do these people teach. Tondũ ũrarora kĩũndũ kĩu ũkona gĩthigithanio kĩu gĩothe ũkona you would not wish to be entangled in that kind of a relationship. No nayo rĩu thigithigi ĩyo rĩ nĩguo reality rĩu ũrĩa kũrĩ rĩu ĩyo nĩyo mũndũ arenda kuona atĩ rĩrĩkĩrĩra ha. Rĩu nĩ akĩigua mwarimũ mũcio mũndũ wĩrutĩire ũndũ ũcio na ngoro yake yothe na meciria make mothe me hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ arĩa othe makoragwo me committed ũndũ-inĩ ũrĩa areka rĩ nĩ mekaga ũndũ ũcio mena ũmĩrĩru na ũcamba mũingĩ mũno. Ta rĩu nduĩkaga nĩ wonaga ũrĩa thigari ihũraga demonstrators. Ũkona ta rĩu nĩguo ndĩronaga kũrĩa weta gold mine kũrĩa Ikoromani. Ũkona thigari macuka kĩrori marĩa ingĩ mateng'erete othe mena mĩũthĩ mena hasira njũru mũno. Nĩ commitment to their cause. Matigĩrĩre ũrĩa merirwo mathiĩ matigĩrĩre mũgomo ũcio ndũnathiĩ na mbere no arũgama. Yes. Nayo raia ĩ very committed ĩraikia mahiga ndakwĩra ĩrahũra ĩrauga na ithuĩ gũkũ nĩ gwitũ na mũtira tũthiora na thahabu citũ itigũthiĩ twĩroreire. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio rĩ nĩ atĩ mũndũ ũyũ ũkoragwo erutĩire ũndũ-inĩ o wothe rĩ mũndũ ũyũ nĩ ahotaga gũtuĩka punctual ũndũ-inĩ ũcio. Yes. Wera twana twaku mwarimũ mũcio nĩ ngũgũkĩra na kĩna ũgeragia juu chini nĩgetha ũhingie kĩrĩko kĩu tondũ wĩ committed as a father. No nĩ kũrĩ mũndũ wĩragĩra ciana kĩndũ akahũra mwaka mũririkanagia. Ona ũngĩkorwo wĩ committed gũtuĩka atĩ wendagia mũkawa rĩ. Yes. Na mũhingũnaga thinacara rĩ thinacara ũrĩkorwo hau. No kũrĩ ũngĩ ũrĩ ũkathi thinacara na 20 na customer wa mbere okire thinacara na ndagĩka 10 akora ti kũhingũre. Rĩu ti mũndũ punctual yani ndakinyanagĩria mahinda ti committed na wĩra ona mwarimũ ũtarĩ punctual. Ũndũ ũmwe wa kuonania mũndũ nĩ committed harĩ ũndũ nĩ gũ keep time. Yes, nĩyo wagweta punctuality. Nĩyo ĩtagwo punctuality. Ona ndereba wendete wĩra wake rĩ ongorwo ngari ĩkũraga thaa 10 cia kĩroko harĩa 44 rĩ thaa 10 na nuthu thaa 9 na nuthu hau. No rĩu angĩũka thaa 10 na nuthu rĩ na ngari ĩkũraga thaa 10 rĩ nona mũndũ ũcio nderutĩire. Reke ngwete haha na korwo no ũkorwo hiyo na niĩ ngĩrĩ o ũmwe wao tondũ nĩ ahunjia. Mũthuri ũmwe aranjĩrire atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ nĩ aturagwo mũno nĩ mũhunjia wao tondũ mokaga kanitha thaa 4 magatinda makĩinithio kũu nĩ tũirĩtu magĩkithagio nginya maũndũ ma icukuti mĩkono juu mĩkono upande miguu mbere miguu nyuma.
o thaa thita ĩtigĩtie ta ndagĩka 5 to mũhunjia rũgamaga thaa 5 rĩ Yes. makaigua prado yake yaingĩra thaa thita ĩtigĩtie ndagĩka 5 oumaga ngari-inĩ okĩte atonyete mathabahu kũhunjia rĩu marigagwo akoragwo eku By the way ucio ti mũhunjia understand nginya mood ya andũ amenye ũrĩa kũrĩ Yes. no ũkone ũkĩmonaga na CCTV anyway rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ ona hunjia rĩ githĩ ona itũtigagĩrĩria gũkorwo twĩ committed mũndũ na naigua njĩra ĩmwe ya gũtuĩka committed nĩ gũ keep time wauga nĩ gũkorwo nĩ punctuality Yes. nĩ punctuality na rĩu ningĩ rĩ hau ha time rĩ Yes. ona mũndũ committed rĩ mũndũ ũcio nĩ ahotaga kũwaka na deadlines Yes. githĩ gũtira andũ meragwo by this time ũkorwo ũcabĩte minute ici ikorwo ciĩndĩku mũcemanio ũranjia thaa cigana ũgĩkoraga hĩndĩ ĩyo mũcemanio ũranjia nĩguo mũrareherwo maratathi mũ proofread nĩgetha magaprintwo marĩamo na mwĩrĩga mũcemanio mweri ũngĩ mũthiru nĩ mũndũ ũtarĩ committed ndangĩmiti deadline. Yes. Kũrĩ meragwo tũrenda wendie keki cigana ona mũthenya ũgĩgathira mũndũ committed erutanagĩria na nĩ ũkoraga nginya rĩngĩ nĩ arĩkia wĩra ũcio mbere Mũndũ nĩani onongorwo hetwo deadline nĩ ũkũmĩhingia. Yes. Na no ũhote ona gũkinyia ona kũrĩkia mbere nĩ ũndũ ũrĩa wĩrutĩire ũndũ-inĩ ũcio. Kana ona ũkorwo ũrĩ mbere ya mathaa. Very good. Yani na njĩra nguhĩ mũndũ wĩrutĩire nĩ aigaga mathaa. Yes. Nĩ wega mũno rĩu tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka kwĩrutĩra na nĩ njũĩ nĩ ũreũria niĩ nĩ ndĩrutĩire. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩtũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, cikihanda thaa 3 nĩngũkũmenyithia atĩ matereba gũthingatwo matongoria wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ. Ateti a mwaho wa mũng'ethanĩro kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũmbũthĩrwo nĩ mũingĩ makĩrĩkana nĩ makirĩte mũno na mũirĩtu wa thukuru kũnyitĩkana ohete nda kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok Kabi-inĩ, mũciari wake arĩ hatĩka-inĩ ya kĩwatho nĩ ũndũ wa maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu tũgomane thutha wa ndagĩka 38 kana 28. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Igĩrĩ rĩu nĩ weno na ndagĩka 33 na nĩ wega ngwĩre andũ makoragwo marĩ committed na wĩra wao, andũ makoragwo merutĩire mũno harĩ wĩra wao nĩ andũ metagwo View Travel. View Travel nĩ moe andũ nĩ mendaga gũthiĩ na hĩndĩ ĩrĩa kaingĩ mũndũ aragĩthiĩ rũgendo endaga gũthiĩ handũ herũ hĩndĩ ya holiday na hĩndĩ ĩyo nagĩthiĩ handũ herũ ndũkĩhoĩ rĩu no ũheirwo ng'ano nĩ andũ na rĩngĩ imwe no ciahota gũkorwo cikĩumĩrĩire cia marimũ. Rĩu wagĩtua gũthiĩ handũ rĩ tiga gũtinda ũkĩgia na kobanga. Ta rĩu kũrĩ andũ mũndũ ũrĩ wathiĩ North Coast kũrĩa Mambatha na ndoĩ handũ angĩthiĩ one dolphin. Oĩ dolphin ikoragwo na kũrĩa kĩanda South Coast kũndũ gwĩtagwo Simoni na hau rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũciage. Tondũ niĩ hau nĩ thiĩte ta maita 10 ndĩcionete rita rĩmwe na ndiacionaga wega ndonaga tarĩ tũhiga. No kũrĩ kũndũ North Coast ũngĩthiĩ ũcione dolphin iria irũgaga ũguo igatonya maĩ-inĩ ikambata ikarũga igatonya. Andũ arĩa mangĩkũbangĩra metagwo View Travel. Onongorwo nĩ gũthiĩ kũ nĩ View Travel. Toya namba yao
0703 254 254 mahũrĩre o mere atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ kũna Mambatha Qatar, ndĩrenda gũthiĩ Masai Mara, mũrona atĩa, nĩ ũgũtarĩrio macoke makũbangĩre rũgendo rũu, ũmarĩhe maũndũ maku ma gũkorwo mera-inĩ. Rĩngĩ ona wahota kũmera wona mwathiĩ mũkawa-inĩ niĩ mũmenye nĩ hingĩirwo iria nĩ ndagĩtarĩ, ũrĩonaga hoka waiter akenderia andũ aya angĩ, we ndũngĩtinda ũkĩheo kĩndũ kĩna iria, tondũ nĩ andũ makoĩ na njĩra njega na nĩ andũ makoragwo merutĩire wĩra-inĩ wao. Onoguo by the way noguo Wingo makoragwo, ngari yothe ya Wingo nĩ koragwo ĩna ndereba wĩrutĩire na nĩ ngari ndore, ti ngari ingĩ ũrona atĩ nĩ rũgendo nĩ wĩtirie ngari na nĩ yagũtĩria. Wingo ndĩngĩgũtĩria, nĩ andũ nao very committed, na no gũthiĩ harĩa Play Store kana App Store, na wona waingĩra hau nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na Wingo. Ndigĩkwĩrire ũhoro wa MyMobi rĩ, wĩ mũruti wĩra wa thirikari, na tondũ wĩ mũruti wĩra wa thirikari rĩ, nĩ kũgarie kĩmũhuko, budget ndĩraingĩrana, oya thimũ yaku hinya *531# na weka ũguo rĩ, rũmĩrĩra mĩtaratara. Warũmĩrĩra mĩtaratara nĩ ũgũkorwo ũkĩheo ngombo na ũkarĩha na mũcara wa mweri ũyũ ũroka. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra wa ma, tondũ rĩu na ithuĩ Inoro nĩ tũkoragwo twĩrutĩire gũtigĩrĩra mũndũ nĩona kĩrĩa gĩgĩake, nĩ commitment, na niĩ ta mũcwe nĩ ngoragwo ndĩ committed gũtigĩrĩra maũndũ nĩ moka wega. Tũkĩrĩ na Christmas ĩno twarora nĩ kũgarie mũno, no kuona kĩndũ nĩ gũchangamkia Christmas ĩno changamka biũ, na wahota kwĩonera oro kanyamũ. Ndĩrenda woe thimũ yaku ũthiĩ harĩa ũhũragĩra tarĩ kũhũra ũrahũra, no ndũkũhũra 0711 kana 0723, aca wakinya hau ũkũhũra *236 *2#, *236 ndũgĩcokie kĩũria, rũmĩrĩra mĩtaratara, kinya handũ ĩkĩra pini, rengwa igana rĩmwe, ũrĩ thĩinĩ wa draw. Na wona ndakũria tondũ ndoria mũtumia wa mbere ageririe thaa cigana, ũkũnjĩra rĩrĩa tuma na Wandaro, na hĩndĩ ĩyo tuma na Wandaro thĩinĩ wa mũrurumo wa mũthia, tondũ nĩguo wa mũthia, nĩguo weciria rĩngĩ ũchangamkie Krisi ĩrĩa yatigaria thikũ 19, wahota kuona cia ngano, wahota kuona ũrĩa maũndũ magũthiĩ, nĩguo wĩkire na ni ndagĩgwĩtĩra ciringi 100,000 iria ciatigaria less than 1 hour, kana ciringi 1,000,000. Good morning *236 *2#. Thank you. Yes. Niĩ ndĩo haha njĩtagwo Zakari Wandaro, ndirĩ ũru na mũndũ. Na nĩ wagĩithio njĩre future president atĩrĩrĩ, yes, atĩ waingĩra ndũkanetĩkĩrie tũimportaga indo iria tũngĩthondekera gũkũ ta nyondo cia mabundi, atĩ ngacibũ nginya thiarĩ cia soldiers na nginya toothpicks atĩ irauma na nja. maũndũ Ũcio etagwo Chege wa JP Safaris. kĩoneki kĩu kĩrĩ o haraihu na nĩ ngũkĩheana, tondũ no ngĩrora rĩ, kandi ya karata, kandi ya gũthaka karata, Yes. ĩtuĩkĩte rauma nja wa Kenya, na tũtiramĩbatara kĩndũ gĩothe. In fact ona ithe ta ici tũikarĩire rĩ, Yes. ici anake no mathondeke, Ĩni. na tatiga ngũhe kisa kĩmwe raithi. Yes. Harĩ mũndũ ũmwe wagũrĩte mĩbuto kuma China ya andũ agima, ĩno ya jini, hĩndĩ ĩrĩa yokire rĩ, yokire ya ciana. We akiuga mĩbuto ĩyo ndakwenda no kinya ĩcoke China nĩgetha neo ĩrĩa arenda. Athigithirwo agĩthigithwo tondũ China mati-importaga nguo. Na rĩu gũcokia nĩ kũmina ma import. Nĩ kuga atĩ rĩu nĩ thigithigi atĩ nĩ kũ-import, na nĩo makwendeirie iria itarĩ cio, na nĩ ũrathiĩ ũkamera niĩ ndĩretĩtie ici na nĩ ũrona tũti-importaga. Na njĩra nguhĩ ona ithuĩ no twĩkĩre mĩtaratara ya gũkorwo indo iria ta rĩu ũngĩkorwo harĩ njuĩrĩ ĩrehagwo nĩ kambuni imwe gũkũ cia Korea ĩtarĩ thondeke rĩ, ĩgoka gũthondekerwo gũkũ na ĩkandĩka airĩtu aingĩ mũno ta harĩa Ruiru na kũndũ kũngĩ rĩ,
niki kingituma ithuĩ twage gũkorwo na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra andũ aitũ nĩ mandĩkwo Yes. macio nĩ maũndũ ngeka na mũthenya wa mbere nĩ thikũ iria ciĩragwo igana rĩmwe Yes. na nĩ ndĩmabangĩte na gũtuĩka kĩoneki kĩu no ngaheana February tondũ nĩ gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ bangĩte marĩa ngũthiĩ ngĩheanaga kĩoneki gĩakwa na niĩ ndiraruma mũndũ no nĩ ndĩrona mũingĩ nĩ ũretĩkĩra na ta rĩu ũguo makwĩra kuma waiga ũguo rĩ yes andũ aingĩ arĩa rĩu marandũmĩra message haha rĩ nĩ wĩra maretha mũtumia wĩtagwo Triza mwene Maria Loreto skuru harĩa Kidifama aranjĩraga atuĩka wa gĩthomo Dr. Kamau Araneti aranjĩraga atuĩka wa agriculture and mining yes na andũ makĩrĩ kũingĩ maiko Njogu wa Kĩbĩrĩguĩ nĩ ndakuona thengio mũthuri nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ĩno nĩ namba ĩrĩa ndĩmaheaga mahũragĩra kũnjũria kana kũu nĩ kwa Inoro no ageithio nĩ Ndirango wa Famco arĩ o Sagana aranjĩra ngũgeithie mũno na nĩ akenete nĩ kũigua wĩna kĩoneki good morning maoni yangu ni Mwalimu Mushwe awe Minister of Agriculture kwanza ndio yake ijulikane Kenya and beyond wete matara maingĩ mũno Mwalimu Mushwe yes hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka committed harĩ ũndũ nĩguo agĩaga na kũiganĩra naguo satisfaction yes yũkaga rĩrĩa mũndũ atuĩka committed to a cause nona athaki arĩa mateng'eraga mainũkagia thahabu nĩ gũtuĩka committed na practice mũndũ ũcio ekoragwo committed okĩraga tene tucemanagia na gũkũ ũguo mateng'erete na ndaretigĩra aragera nginya kwa nyamũ ateng'erete nĩ commitment nayo commitment ĩyo ehe tondũ hĩndĩ ĩyo arateng'era na gũkũ bara ona tutimenyaga nũ tukamuona akĩrirũkia bendera kũrĩa mũrĩmo yes ahotanĩte thahabu nĩ ũndũ wa commitment yes nona mũrutwo ũmũthĩ ũyũ ũrenda kũhotana na atuĩke mũndũ wa bata mũthenya wa rũciũ ũmũthĩ ũyũ priority yake nĩ mathomo nĩ commit wega thĩinĩ wa mathomo mau ihinda rĩrĩ rĩa mũrutwo wothe rĩa gũthoma nĩ athome na kĩo be committed to your studies na nature nĩ very funny Mwalimu Mushwe tondũ nĩ rewardaga commitment nature rewards commitment mũndũ ũcio werutĩra ũndũ-inĩ ũcio areka rĩ na ngoro yake yothe rĩ nature hana atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ atuĩkaga rewarded nĩ onaga moimĩrĩra ma kwĩheana gwake yes githĩ ndĩigua ũngĩũka ngũigua ũkĩhũra rwĩmbo rwa Father Mbuyu mũrata wakwa rwĩtagwo kĩgũta kĩmũirio gĩkwe yes ona ũrĩa ũkũrũgathĩrĩirie rĩ ngũi ũrenda kũhũra rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo kũgĩa kĩo ndacoka ndaigua na rũu rũrakiuga ũguo kugĩte nĩ ũrĩ rwĩtagwo kũgĩa kĩo tondũ kũgĩa kĩo nĩ ũndũ wa bata tondũ Ngai nĩ mũwĩra nendaga andũ marute wĩra nĩguo nĩkĩo ngwĩraga nĩ ndĩ bara na hunjia arĩa meraga andũ mahoe magĩe mbia mbia rĩ Ngai ndaheanaga mbia yes Ngai aheanaga wa gwĩka wone mbia nona yes Ngai akũheaga ũndũ ũrĩa ũngĩka wone mbia wĩkĩre mbia mũhuko wendie kĩndũ ũrĩme kana wendie services toguo twĩkaga kwa ino yes ũguo nĩguo Ngai atongagia na no tũrakĩra na andũ arĩa megũkanya rĩ nĩ ũndũ wa commitment ĩyo yake ya gũikia igana rĩake ahota kuuma na kĩndũ kũu nĩ kwĩrutĩra nona he kĩndũ eka nĩgetha one no ti ũikare ũguo weterere atĩ mahoya matheri o ta ũrĩa Wanya oigaga Wanya augaga atĩrĩrĩ atĩ togũturia maru kũhoya nĩ ũhande na ũtonye mũgũnda ũkarute wĩra na mũndũ ũrĩa ũrauga ũguo nĩ mũkũrino wa kanitha na nĩ mũndũ we ũrutaga wĩra no ti akwĩre atĩ Ngai agũgũteithia ndaiguire akĩngenia mũno akĩnjĩra no kinya ũhoe na ũrute wĩra no ũngĩhoya matheri na ndio nĩ atĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩaria ũhoro wa wĩra tondũ kũrĩ andũ magũtarire makĩringithania na mahoya mũndũ atindagia akĩhoya Ngai amũhe mbeca nake athiaga na mbere gũthĩna tondũ Ngai ndaheanaga mbia matu-inĩ gũtirĩ mbia kumaga matu-inĩ gũtiumaga mbia Ngai aheaga mũndũ idea ũgeka ũndũ ũcio ũgatuĩka committed kũrĩ guo toguo ndakwĩra nature rewards commitment matu-inĩ gũtiumaga mbia matu-inĩ gũtirĩ kĩganda kĩa mbeca gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega mũno Mwalimu Mushwe nĩ atĩrĩrĩ mũndũ committed rĩ akoragwo positive aragia maũndũ positive ma relationship kana ma wĩra ũcio arutaga tarĩu gũkũ tũrutaga kwa Inoro tũtingĩcemanagia na andũ na kũu makanjĩra ũrĩa manjiguaga nĩ tũkũiguaga tũthikagĩrĩria Inoro na niĩ ngamera ũrĩa Inoro rĩrĩ ũru you see mũndũ committed aragia maũndũ positive mũndũ ũcio ekaga yes
nĩ mũndũ ũroraga ũndũ ũcio ekaga tondũ ũngĩmũrehera umithio aragia wega wa ũndũ ũcio ekaga. Mũndũ aragia ro maũndũ moru ma kĩhiko gĩake rĩ ndarĩ wega angĩona. Yes. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire indo ciothe rĩ, nĩ ũramenya Ngai ndaheire indo marĩtwa. Ngai arĩkia kũmba indo iria ciothe ombire rĩ, aiga Adamu mũgũnda-inĩ rĩ, amũheire wĩra wa mbere kũhe nyamũ icio ciothe marĩtwa. Handĩkĩtwo atĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, na marĩtwa marĩa mothe Adamu etire o kĩndũ rĩu rĩgĩtuĩka rĩtwa rĩake. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, marĩtwa mamwe marĩa andũ mahete ihiko ciao rĩ, akĩrĩ kĩo ihana ũguo tondũ wa marĩtwa marĩa waciheire. Ngai agĩkũheire ũmbe kĩhiko gĩaku, rĩtwa rĩrĩa wakĩheire rĩgĩtuĩka rĩtwa rĩake. Ũrĩa wonire gĩkĩnyamarĩko gĩgĩtuĩka guo. No mũndũ committed harĩ ũndũ aragio ũndũ positive wa ũndũ ũcio. Mũtumia ũrĩa ugaga hikirio nĩ mũgũrũki, angĩkĩona ũgũrũki mũingĩ mũno kuma he mũndũ ũcio, akonaga ũgũrũki na nakũu nja mũndũ ũcio ndũĩkaine ta mũgũrũki. Mũndũ ũrĩa wonaga ũrimũ wa mũka angĩkĩaga kuona kĩndũ kĩngĩ tiga ũrimũ, nginya rĩrĩa erutanĩirie na kwĩheana na ngoro yake yothe akona ũrimũ. Tondũ na tene rĩ, ona gũtuĩka andũ matihũthagĩra kiugo kĩu rĩ, nĩ kwarĩ wĩyoritĩte o ta nyũkwa na ũgũrũkĩte o ta thoguo. Ũguo mwana amenyaga nĩ wa andũ erĩ, mũgũrũki na kĩrimũ. Tondũ nyina akĩmũruma nĩ aramwĩra one ũgũrũki ũyũ ta ũrĩa wa thoguo niĩ ndikwenda. Nake ithe nona ũrimũ ũrĩa wa nyũkwa. Rĩu mwana amenyaga nĩ wa andũ erĩ, kĩrimũ na mũgũrũki. No mũndũ wothe committed nginya he relationship nĩ aragia maũndũ positive megiĩ ũndũ ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrakorire wa bata mũno mwarimũ mũcio nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ committed harĩ ũndũ, mũndũ committed harĩ ũndũ nĩ ethaga njĩra cia gũtũma ũndũ ũcio wagĩrĩre makĩria. Yes. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ethe ũndũ ũcio wagĩrĩre makĩria mwarimũ mũcio? Tondũ hena kĩrĩa aratanya kuona kuma ũndũ-inĩ ũrĩkũ ũndũ ũcio. Ũguo rĩ, ta rĩu tabarĩra ĩno itũ nawe tũngĩikara thĩ twĩrane tũkũmĩka atĩ yagĩrĩre makĩria rĩ, nĩ tondũ twĩ committed. Tũgwĩka atĩa mathaa maya manini twĩna mo tũkamahũthĩra to the maximum tondũ twĩ committed. No mũndũ ũtarĩ committed ndamaindaga etereire ithaa rĩkinye acomoke. Nĩkĩo ũkoraga kuota tu thaa mũgwanja etigĩtie kuota, andũ aingĩ ũngĩthiĩ mawabici maingĩ ũkoraga gũtirĩ mũndũ, ũkerwo eranji. Tondũ oima mbere ya ithaa rĩa thaa mũgwanja, ndũgeciria atĩ inyanya ĩtarĩ nginyu nĩguo rĩmũkora nĩ acokire. Nĩ inyanya na nuthu. Akĩrĩ mũici. Nĩ mũndũ ũtarĩ committed. Nĩ mũici wa mathaa. Araiya mathaa macio ma mũmwandĩki, mathaa macio ma mũingĩ ũcio atungatagĩra. Yes. Mũndũ mwerĩgĩte kũnjĩra atĩ athiĩte wiki ng'ima hacibũ akĩenda kũhũrwo mũhũri wa basarĩ. One whole week ndarĩ amũkora. Na gũtirĩ kanoti thikarĩrĩ. Akĩrĩ rũthaĩ kaneko. Yes. Ya. Na ndamũkoraga. Rĩu tondũ nĩ fomu tũrahetwo nĩ wa mũratha cia basarĩ arahete he andũ a kanitha cigana ũna rĩ. Rĩu ndĩrũmanie na kwĩra mũndũ ũcio hũrĩre cibũ wa handũ hangĩ mũrata wakwa. Ndĩramwĩra akĩmũhũrĩre tuo mũhũri tondũ akĩrĩ o wa Kĩambu. Na wa mũratharĩ arenda mũndũ akorwo wa Kĩambu kaunti yothe. Arathiĩ arahũrĩrwo. No cibũ wao amwethete wiki. Ndarĩ amuona. Nĩ cibũ mathiaga makerwo akinyaga thaa ithatũ, agakinya mbere ya thaa ithatũ. Akoima thaa thita ndarĩ aramuona. Agagĩthiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. Nĩ cibũ ũtarĩ committed. Nĩ kwaga commitment. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mwarimũ mũcio wa bata mũno rĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ makoragwo me committed rĩ, nĩ andũ matĩkaga correction positively. Tondũ mũndũ ũyũ nĩ committed, ũngĩmwĩra ũũ nĩguo ũngĩka nĩgetha ũndũ ũyũ wagĩrĩre. Yes. Mũndũ ũcio ndarĩ mbara. Mũndũ ũcio ndarĩ mbara na kwĩrwo acenjie kana agarũrĩre. Gũkĩrĩ mũndũ wĩragwo nĩ wahĩtia akaruta mbara hakuhĩ mũrwe mũkũnjanĩre macati. Njĩrĩgĩte gũthiĩ mũkawa-inĩ ũmwe ndarĩaga cabaci njega mũno. Yes. Mũthenya ũcio ngĩkora cabaci ĩyo nĩ nyũmũ. Nĩ ta mũkũro. Mũndũ ũrĩa rĩu warũgamĩrĩire mũkawa ũcio ngĩmwĩta. Ngĩmwĩra rĩu rĩ cabaci ĩno rĩ nĩ nyũmũ. Nĩ mũndũ ndonaga rĩ mũndũ committed biũ. Yes. Akĩnjĩra cabaci ĩno rĩ yũmĩire o mũkimĩre. Tondũ mũndũ ũrĩa ũrugaga ũmũthĩ ndarĩ kuo. No ũrĩa ũkimire nĩ nyonire nĩ ahĩtia. Njokire kuona nĩ ahĩtia arĩkia. Naguo nayo ndamenyire atĩ gũkima cabaci
gutukania mutu na mai by the way niguo ndeciragia no uri wone gikihinyu guo ringi gekirwo nginya maguta thiini hari undu ikoragwo ikiuga niguo riu mundu ucio ni ndonire ni mundu committed muno tondu ni anjirire ni ndimwirire riu anginjirire riu ri we no turite urite cabaci haha kana kana kiundu kia muthemba ucio niguo kana cabaci mutu no mutu na githe ndwari ai maundu ma mithemba iyo niguo mundu uria ni etikirire na ni arenda kurungwo na ni arona onake ni undu wa kumenya uguo ri ona ni arungite mbere. Very good. Yes. Riu ri ndiragikorire ati nginya mundu uyu committed ri no igwa ni mundu wa mbere uretikira toguo wa mwira ni nyumu na admit. Yes. Kuri andu ngithie umwire tu na ati nginya cai ni uraiguika to taracama toria menyerete na ringi wi customer hau wa thiku nyingi wina kamugagato handu ha mundu ucio akurie niki waigua nigetha agathondeke ri agakwira we ucio cai no uria tunyua guku no anga wina iundu ciaku. Yes. Mundu ucio wa muthikiriria nginya uria gucokeria ri na ni kugura uragura ri you know ukaigua mundu ucio titena bata na bia ciaku ni kwaga commitment. Ona ti kundu kumwe wanathii ukona handu hau ni haraga commitment wega ugathii ukona murari andu igana ranji riu mwi 50 niguo riu mwi 30 ni nawe ukaga guthii ona riri ugathii ukakora ni ithaa ria ranji warora uria tanapu ihana ukeyuriria hena undu muthuku. Yes. Hena mundu agite commitment handu hau tariu mundu ta matharau ri ni andu aria committed biu na wira wao. Ni in fact kuri hindi aranjiraga aragira mburi nginya na guku gwitagwo rumuruti na ni iraga ndiuka ni uraimagine mundu athiite rumuruti gwetha mburi oiga uguo ndarika ni anjirie ni ari he mburi ndikiri ndiramiona. Yes. No ukorwo ni mwe iria ina guku bara igiuka riu mundu ta ucio ri ni mundu committed. Ndakwirire mwalimu mucio ri urinjerera gikuyu ri ndigutwara haria gikuyu handu hetagwo Farm Grill hamuthuri etagwo ithe wa Inaina. Ndakwira handu hau tondu kwanza hatiendagio alcohol ni alcohol free zone. No ndakwira ukoraga handu hau parking age huri andu magapaka nginya barabara nawe ugiikara thi uguo muikaranagia na mundu na kwira karibu hari handu ndirari gikuyu mandirenderio goro no ti hau ndireci harari na ritwa tari ni hau urendeirio goro gikuyu irio ni very affordable ni ndireci ni gwitega ndiretegire no ndigutinda ngikiria tondu by the way ona ndingirakuritie marima maku mathiaga ate ona ngiranjitite ni ndingirakugurire ngikuonagia kuria marima mari. Yes. Riu ri no igwa mundu ucio ndakuhe oro wa Farm Grill ni uranyonaga andu acio me committed na wereke ngwire riu thiku icio ugithie gikuyu uguo uraigua mundu agikwira ni tuthie Farm Grill ni hega igiria guku guthuka Farm Grill nona uguo niguo wira wikuragia ni undu wa commitment na mutumia wa Kenyina Inaina atindaga hau umukoraga ni ikara metha yo ni ageithia customer acio ni ikara giti hari akorwo he giti ni ageithia acio aroka gutugeithia niki arenda kurora kana twi satisfied na ni aroka akoiga reke thubu ndona ta wi muhehu reke ohiuhirio reke oreherwo ngi kureherwo reke icio ni cia hea nona commitment ya mundu ucio itumaga nginya riria andu ake wira makamenyera uria wira ucio urutagwo uria mwene ndaga. That's commitment. Ona hari handu ndariaga nguku mwena umwe itagutinda ngigweta mahinda-ini maya riria ndahandire ta ndaga mwene ri riria mwene akorirwo ndari ho ri hagicenjia na njira nene muno. Riu ndira ndathiite huria muico ngiona thaa mugwanja andu ni manyiha na njira nene muno. Ngwihoka mwene commitment niwe wakuite kioneki. Yes. Aya arafu andu aya ri makoragwo na commitment mwalimu mucio weri matire thina na go sacrifice where it is necessary. Yes. Gwe sacrifice ni kuga ni hindi angeima kindu kia muthemba muna nigetha undu ucio kinyanire. No nduri thina gwe sacrifice undu uria wi commitment nagu nduri thina kuga ndagika nyumaga thaa 3 cio tukui no tondu hari customer moka ri ni nguma inya gutigirira marikia kuria ni akwiheana mathaa maya ni akwirutira mathaa macio riu mundu tari committed ni kuhinga turahinga customer ni kuhinga turahinga ona ni kuigana twanathie gutonya ukerwo ni twahinga kanona ukona we kone no ri mundu ni ainamirira njia riu gukumutha ni nginya kungiwoyage maguru ndukahurwo na githabuni na ni kuri uraria nigetha mone mushara
tondu ena bata muno na mathaa make ndangikuhe ndagika naryo nine kuria nigetha urihe ona ugithamagio mundu uguthie kona iria nigetha twanjie kuhura haha ndangikuhe time uria wi comfortable no nduriu nake ni kwaga commitment arenda kurikia athie tondu na ithare gikinyire ndagikwira uhoro wa sacrifice ona supermarket yakiri mutumia wirigite kugwa tondu matihingite murango no ni manjiria guthambia tondu ithare uria kuhinganire kuhiriirie mutumia atekumenya atindirukire agikinya thabuni uria maitaga thabuni agikinya thabuni akigwa ndimenyaga uria kwarikirire tondu igite ni ekumathitanga manathambia akioyaga indo akioyaga indo na ni ekugwa agathanda thi wega uria gwitagwo thandari ci thandara buri ni kwaga sacrifice tondu mwanake undangi sacrifice ndagika icio nini yes areke customer ya mehere athambie wega kahora yes ni ihenya riake tondu ndangienda gu sacrifice ona hanini no mundu wothe wi commitment ndamaidaga gu sacrifice when it is necessary undu uria ungiri andu aya ari ni makoragwo mari andu mena meciria mega meciria mangiteithia uria kambuni iyo ingikura tondu ni amenyaga egukurania nayo uguo yo ti mundu ti aria maiyaga indo thiini wa kambuni ungikaigwa mundu wanyitwo iyete kindu gia kambuni ti mundu committed yes uyu ni mundu teithagia uria kambuni ingikura no ti kuiya aiyaga kambuni commitment yugaga uteithie kambuni iyo gukura tondu haria gukurira niho nawe ugukurira ti kundu kuingi mwarimu mucwe wira uria urutaga ukuraga ugagutiga haria uma ukuranagia naguo na nikio koraga andu aingi aria mena experience nene thiini wa makambuni aria mandikirwo miaka mingi mithiru nio memecawiriria minene yes tondu akoretwo gikurania na kambuni iyo no ti andikwo muthi na rucio urenda kuheo mushara umwe na andu aria mandikirwo miaka 30 marorete kuritaya tiguo guthiaga na nikio koraga andu aingi makiya tondu ondekaga mundu ona gikari kiri urathi na kiageciria rucio kwenda gugathie na takiu ndaramenya commitment iria wiheanire undu-ini ucio ona ndaramenya uria ungi wikaga no arenda gu compete nawe o hindi iyo wa mwandika arenda kuhingia kioneki giake na mushara wa mbere wa mwisho wa mweri ucio wa mwandika na kai niguo hathiaga eni especially andu a kuma miena ino ya gwitu ri ndaramenya we uria wi committed ambe commit bia ciuke thutha na ri ningiri yes ndina tutiugaga ati ni reward Ngai akoragwo akihe andu no ageithio ni mwaru ithu itu witagwo Miriam Njeri mekuria Ngai Murunya ongataro Ngai mena mami wa witagwo Rose Wanjiru wa Kariuki na no ngukwirite ni wageithio ni JP muthuri murata wako witagwo Pastor JP mena mutumia wake witagwo Mirika yes heja badata yakwa muno itagwo Koigie Koigie andu mamenyerete kumwita dadi Saturday no ngia mweri 13 ri arathie kuracia kuria Naro arathie kuracia kuria Naro na ni tugakimutwara nigetha uhoro ucio gikinyanire Naro ikuria Kandara kuria Kandara na by the way wagwete horo wa Kandara ndaririkana riri ni hari muthuri murata wakwa koragwo ri muini na ni guthaka rwimbo rwake ndimwendete muno etagwo Mburu wa Wanja Mburu wa Wanja hari karwimbo inite gaceri uria akoragwo kari kega ati nginya ngima karuga mamu wao ni arahurukire witagwo kana mamu wao ni arahurukire na riu ni ndiraiguite njira kiundu kia muthemba ucio Mburu wa Wanja yes Mburu wa Wanja ni muini mwega muno muno na tene kwaja hauri aganena hari agatumbu ni wagatumbu makeji yes ni waithira muithirania ni wana hau ni nau makeji na njamba ucio ni muini tondu ni inite miaka mingi inite miaka mingi na aranjirite mathiko ni ma Wednesday Jumatano okay na ni pole muno kuriwe hau agwetera uguo ndarikana mutumia murata itu witagwo wa Maritha kana Lea wa Jeremia pastor witu wa kuria mwihoko mutumia wake aranjira tumaheanire pole kuri family ya Mariamu Waithira kana wa Hana ni akuria kia wa Mbogo kanitha wa Kurino na mathiko ni Tuesday riu wa Hana pole sana uguo niguo gukiri no ageithio ni njamba itagwo mwarimu Jago ne akagira githua koina wa Kamacharia kuria gwitu Gicobori he muthuri murata wakwa witagwo Ithaka Kigoci wa Kinyagia na kimwana giake gitagwo Devi ni kirahurukire ndinamenya kimwana kio ciararirwo ni ki ati ararirwo ni nda kahinda kanini na arahuruka
riu David ni agakihurukio kuria gwitu muthenya wa Jumaine haria hagacuhi ndiramenyithio horo ucio ni Musaimo kuria gwitu Gicofo na andu aria makiri mitambo-ini ni aingi othe aria ndathoma ndumiriri ciao na aria itanathoma mathaa maitu ni mathira ni tugathi na mbere na horo mwarimu mucio nigetha twire andu umithio wa gukorwo me committed na horo ucio kiri mwega kwina akurinu magomanite kuria gwitagwo Kibit haria industry area githomo kia ruto gitagwo Akurino Students Association na ne ngathi kumahunjiria rucio rucine ku Kibit na riu mundu wina murutwo wake kwina arutwo magomanite ku na matirihagio na reke ngwire maheagwo horo mwega muno wa gutuma merutire ndu cio thengio muno namba yakwa ya thimu no iria ndimuheaga 0112 956 156 0112 956 156 tidai wega rathimoi ni wega muno riu cihandite wega thaa ithatu karra kuonania riu thutha wa mohoro ma thaa ithatu Ng'ang'a wa Njoroge gikurukia Fida mohoro ni mathira unjeterere ngwitire ngiri igana cia keri iria igukorwo cietereire milioni wona thaa inya atigaria ndagika ithano na njira nguhi wina mithece iri star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine matereba guthingatwo matogeria wigiriki barabara-ini riria turaigira mambura-ini ma thiguku atatia mwaho wa mung'ethaniro kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kubuthurwo muingi makirikana ni makirite muno na mwiritu wa thukuru kunyitikana ohete nda kuria kaunti-ini ya Narok muciari wake ari hatikaini ya kiwatho kwaragiria na kou mitandao-ini arume ni kuona na nganja ikathira kana ati andu itu ni mugwitigira tuikara tukirumago na mumere atiriri o uguo maronire mbere wembe ni huo 2027 na ndaugire ni ngucaria sister yakwa etagwo wa Mucoba njire kiria onire ni undu aumire kou na speed ari kuona gikathia andu aria mekuore ni tatano. Sisi kama ODM baba alituacha, lakini sisi si mayatima bwana. Ati wanasema sisi ni mayatima watatukanyagia juu, haitakuwa rahisi. Youth haitoshi kuandamana kusema sijui 1 term 2 term, haitoshi. Naomba mchukue vitambulisho na mchukue kadi za kupiga kura. thaa ithatu cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mea ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge turambereria na ciegie wigiririki na umenyereri kuria barabara-ini matatu yuma mbere yako ndona akirania raini ya barabara cia guthana kiogo gwa kiongo ni lori. The police service is committed to zero tolerance for reckless driving, speeding, drunk driving and other traffic violations. Lori ilipita laini mbaya ya trafiki ndio ikasababisha head-on collision na hiyo matatu yanailepa. Ratugete bekirwe babu miaka mingi muno na batiri bekirwe. We also call all other stakeholders to partner with us for the purpose of road safety during this festive season. Right, andu matanyihiire ngiri inya na igana rimwe nio makwiriire mitino-ini ya barabara kwa ihinda ria mieri 11 mwaka-ini uyu u ni kuringana na ndari cia ruhonge rwa guthingica umenyereri barabara-ini bururi-ini NTSA ni mitino iria ikuruhanitio na wagi wa kihariro kuri namba nene ya huthiria barabara na riri turaigira mambura-ini ma thiguku ya Christmas na mwaka mweru ahuthiria barabara mathingatitwo matongeria ubaciriri niguo gwithemana na hathara ya mitino toria mwandiki witu guku Nairobi Sam Njugu
Njuguna aratumenyithia. Kwa ihinda rĩa mĩeri 11 mĩhĩtũku ya mwaka ũyũ, andũ 4,195 nĩo makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara, namba ĩrĩa yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 2.9 gũkĩringithanio na ihinda ta rĩu mwaka mũthiru. Kũringana na rũhonge rwa ũthaitĩri na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA, athii a magũrũ 1,580 nĩo makuĩrĩire mĩtino-inĩ ĩno ya barabara, makĩrũmĩrĩrwo nĩ atwarithia a nduthi 1,085, athii a ngari 641, matereba a ngari 376. Kendi Mutuma nĩ abithaa rũhonge-inĩ rwa NTSA. The possible causes of the road accidents that you are seeing today, first is situational unawareness, whereby you're trying to cross the road and you've not even looked. We have a lot of young people using headphones or earphones when they are crossing the road. We're also having people not using designated footbridges. No nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kuongerereka kwa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ, na Hashon Gathai na David Njoroge nĩ ataramu maũndũ-inĩ megiĩ ũkui. Ũndũ wa mbere hena kĩndũ gĩtagwo overspeeding. Ũndũ wa kerĩ nĩ andũ gũtwarithia ngari marĩa refu. Ũndũ wa gatatũ kĩndũ gĩtagwo fatigue. Wa kanana nĩguo kuga nĩguo ũtũcũngĩrĩire mũno ni andũ kwaga gũthoma mawatho ma barabara. Twathiĩ honge iria ciĩhokeirwo nĩ makomete. Tuoka kũrĩ wĩ mũthii onawe wĩna itemi rĩaku. Ithuothe twagĩrĩirwo tũrũmĩrĩre mawatho. Ĩndĩ ciĩgiĩ mĩtino ya barabara thirikari ndĩkoretwo ĩkĩonekana gũciĩkĩrĩra na njĩra nene, amu mahinda kwa mahinda ĩhanyũkaga o rĩrĩa maũndũ mehĩrĩirie. Ũyũ arĩ nĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen, hĩndĩ ĩyo agĩtungata arĩ minista wa ũkui. Our plan has had as a target that by 2030 we should reduce the road incidences itself of the accidents by 50%, including fatalities by 50%. Na ica ikuhĩ o rĩngĩ thutha wa kwambatĩra kwa namba ya mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ, minista wa ũkui Davis Chirchir nĩ areyumĩririe na kwanĩrĩra mĩtaratara ĩngĩ ĩgũtacũkio ya kũhĩtana na mĩtino ĩno. We'll also issue regulations, traffic motor vehicle inspection rules 2025, operations of commercial service vehicle rules 2025 and traffic school transport rules 2025. Na rĩrĩ mambura ma thigũkũ macũnĩirie, na rĩrĩa mĩhang'o ya ũkui yongagĩrĩrĩka na njĩra nene, rĩtana rĩgiĩ ũbacĩrĩri barabara-inĩ rĩgĩthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Matereba a ngari cia mũingĩ nĩ morotetwo nĩ gũthoga mĩtambo ya speed governor nĩguo gũtwarithia ngari na thibidi ya igũrũ. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩcangĩra ngari icio gũcũngĩrĩria hathara ya mĩtino, matereba makĩgeria gũthiĩ thabarĩ nyingĩ nĩguo gũthondeka baita. Ona maabitha a borithi cia traffic nĩ morotetwo nĩ kuoya mahaki na kundĩra maitho ngari iria ciratwarwo na thibidi ya igũrũ. Na rĩrĩ tũraingĩra mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ, anyitĩte sector-inĩ ya ũkui na mũno makĩria SACCO nĩ mathingatĩtwo gũkĩrĩra matereba ao kana gũkũrĩra matereba ao maitho nĩguo kũrũmĩrĩra mawatho ma traffic ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũmenyithia. Kũringana na Karanja wa Mugo na ũrĩa nĩ ndereba wa ngari kĩũmbe, augĩte ngari nyingĩ cia matatũ cikoretwo cigĩteng'era na thimindi ya igũrũ mũno makĩria thĩinĩ wa barabara nene cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũrĩa arekũwa kana ngari ici no citũirie speed governor, kuona nyingĩ ona citeng'eraga gũkĩra ngari cia andũ kĩũmbe. Ngari rĩngĩ cia matatũ ona ndĩna speed ya 80, ngari ya matatũ nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ makĩria, koguo ngari icio itikoragwo na speed governor ciao rĩ, neta kũndũ matampĩte nacio, tondũ ngari icio nĩ iteng'eraga, especially ta Nissan cia gũthiĩ masafa. Nĩ ũrona nĩ irathiĩ ĩna thibidi thibidi ya igana ndĩramũkinyĩra, koguo ngwĩciria speed nĩ ũkorwo he ũndũ maciĩkaga nĩ macithogaga. Nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Wambui wa Mũiyũro, na ũrĩa nĩ mũthii maita maingĩ akĩhũthĩra ngari ici cia matatũ. Niĩ ndĩ ta mũhũthĩri wa barabara nĩ tuonete matatũ nyingĩ citũrĩtie speed governor, tondũ nĩ ũkoraga speed ĩrĩa matatũ ĩrathiĩ nayo nĩ ĩkĩrĩte nginya igana, ũgakora rĩngĩ 120 kana rĩngĩ ona kũrĩ o maricaga ũgakora rĩngĩ nĩ yakĩra ona 120 ĩyo. Koguo niĩ no njũrie nĩ gũcokio watho ũrĩa wa gũkorwo atĩ matatũ ciothe nĩ ikorwo na speed governor nĩguo ihanyihie mĩtino ya barabara. Ene ngari ici cia matatũ makĩũrio gũtigĩrĩra atĩ ngari ciao citirateng'erio gũkĩra ũrĩa ciagĩrĩire, na mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mambura ma Christmas, na nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ magitĩra mĩtino ya barabara. SACCO yarĩrie matereba nene maka ngari, tondũ mwene ngari arenda mũndũ ũcio athiĩ tũcukuru tũingĩ, we mwene ngari ararie mbeca nyingĩ, koguo na mahĩtia maingĩ ona ti ndereba
ta muno ene mkari na sako ikorwo ikikate andu acio nigetha andu acio matukorwo magitwara ngari kahora andu mathie Christmas na thabari itari thibidi nene andu acio makinye macoke mamenye ati no magatugira gicagi. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tugitigana na icio ni ati atongoria aria manyitaga mbaru thirikari kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ni meranĩire guthie na mbere kwendia ngumo ya thirikari kaunti-ini iyo. Atongoria acio makoretwo magitabania micemanio na muingi matura-ini kuria makoretwo makimamura mwaho wa thirikari na njira nene. Indi arumiriria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua moigite athiriti ake kaunti-ini iyo matikoretwo makionekana matura-ini muno. Marenda Gachagua guthugunda mibango ya gucoka matura-ini makiuga ni aronekana gutorio mahinya ni mwaho wa thirikari. Johnson Mureithi niwe mwandiki witu kuria Kirinyaga. Andu magacagua no ko mathiite mabutire ni kwe matararia koguo ni agite andu make guo makumutete no raia ina bata muno na Gachagua gukungira odi ni ciure nyingi iria muingi uthiite na mbere na kwiyuria thutha wa gukura rumiriria Gachagua ni maria makoragwo makimutetera mategũkorwo makionekana guku aria thirikari makoretwo magiyukirira vau kabere magakorwo ni marakorwo matura-ini. Uyu ni mumbunge wa Ndia Njonji Kariuki o vamwe na mumbunge wa Gicugu niwe wakiri Gicimu Githenji. Mambite kwihitha ni mambite kura ona tutimona magika kampeni guku ni morire aria matinda makinegena guku bagathie Kagio riu Kagio matingihota guthie haria tondu tauni ya Kagio twikirite rami kona yothe tugathondeka tugapave ginya walkways riu matingihota gwika ginya siasa ku koguo twina choice igiri twambiririe kurugaruga kuria kwina mwaki wa mabembe na kuria mundu arigua ati kuanga ni kuratigia na ithu turiganirwo ni andu maitu turugire no thirikari eno ni tuge twethire vau kabere aria makoragwo mwena wa thirikari matingiakorerwo makiarĩrĩria muingi ciĩgiĩ Rigathi wa Gachagua no kwa ivinda ni marakorwo makiaria. Ũũ ni ngavana wa kaunti ya Kirinyaga ni Mombi wa Igũrũ o vamwe na mumbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari. Arorai wega ari othe manaingira kou ingiraga magikaga atia na ndaugire ni ngocaria sister yakwa etagwo wa Mucoba njire kiria onire ni undu aumire kou na speed are kuona gikatia andu aria mekuore ni ta atano na no murauga ni mukoya bururi uri kuna andu atano ati mnakuja huku na wewe ulete pesa ndio upewe kiti kwa sababu chama yao ina shida, ndio kwa sababu watu wanaingia wakitoka, hakuna kiti hata cha MCA anaweza pewa. Na wale maguku kuliko atige kwaragiria na kou mitandao-ini arumene kuona na nganje ikathira kana ati andu itu na mumere atiriri oguo maronire mbere wembe ni huo 2027. Muingi matura-ini kaunti ya Kirinyaga uri na ciure nyingi kuria arumiriria Gachagua makorirwo makiurira kana nenda macia kiuteti maramba tene Gachagua mangira korwo mambararite no riu marona tondu ane makirite riu no mararia ego na mabeyo kanyamu nigetha mabote kwaria tauni ciothe meingire macoke meingire nginya icagi-ini nigetha mamenyeke marokuo tutiu kuria mathire no riu baria tukinyite tha ici ni ciringi iraria tondu andu a thirikari tha ici niyo iraria na iraria na mbia na nikio thirikari onayo kaeka micemanio etirorio kiuria na etirarumo riu ararumo kurumo titatene no mararora mbeca no matirarora miario mingi riu uringiuga ni atiriri ni Gachagua arete andu aria aramenya ni mekubota kumusupport. Ngiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Munini wa mutongoria wa kiama kia ODM Godfrey Osoti ni agithitie Kenya ria maroiga kiama kiu ni kigomeirwo ni ngahiha gatagati-ini ka amemba. Oigite ta atongoria kiama kiu ni mehianite kunyitithania amemba othe a kiama kiu niguo gucira na mugambo omwe. Aroiga muoroto wao ni gutugiria thayu na urumwe ari niguo urakoragwo ari muthingi wa mwambĩrĩria wa kiama kiu Mũtigairĩ Raila Odinga. Amwe na uguo akinyĩrĩirie kuga mari oro thirikari-ini ya broad based akiuga ithurano cia kuhĩrĩria ni makaheana mwerekera makiria arĩte arĩ kũrĩa kaunti-ini ya Vihiga kũrĩa tungataga ta seneta. Sisi kama ODM baba alituacha, lakini sisi si mayatima bwana. Ati wanasema sisi ni mayatima watatukanyagia juu. Haitakuwa rahisi sababu sisi baba alitupanga, akaweka Godfrey Osoti hapo, akaweka Simba Arati gavana wa Kisii, akaweka Mheshimiwa Abdul Swamad, akaweka Gladys Wanga. Tuko timu kubwa na sisi hatutatishwa na mtu yoyote
ambaye anasema ati kwa sababu baba hayuko chama imekufa. Tuikare oroko ithoiro ria bururi kuria mbeu njithi no marathingatwo meyandikithie tariki ya kura niguo makanyita itemi hari ithurano cia mwaka wa 2027 mwini na muteti Ruben Kigame oigite mogaruruku maria mbeu njithi makoretwo magitindikiriria no monekire kuhitukira gucagura atongoria mari na ikiro njega amoritie matige kumairiria mihango ya kugata kandi cia kura iria iratwarithio na mbere akiuga kura ni yongo ya kung'ethanira na atongoria oigimania thirikari-ini aritie riri kamiti ya EBC erika kuga mbeu njithi matanyihire 100,000 no tumeyandikithĩtie tariki ya kura mĩeri 2 tu kuma wandĩkithio ũcio wambĩrĩria. Youth haitoshi kuandamana kusema sijui 1 term 2 term, haitoshi. Naomba mchukue vitambulisho na mchukue kadi za kupiga kura. 2027 tuamue tukitumia kura zetu. It is possible. Na hakuna jinsi unaweza kuweka mnyore wa kwanza kwa presidency bila kitambulisho. Uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma guko ceceni hakuhi nawe. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhi nawe. Eto tirihire ja bururi kuria igoti ria Supreme bururi-ini wa Amerika nĩrĩtanyĩtwo gũthikĩrĩria cira wĩgiĩ ndũgamano ya kũhe ũraiya ciana cia thami iria iciaragĩrwo bũrũri-inĩ ũcio. President Donald J. Trump nĩwe wagathĩkire watho wa kũhotomia ciana icio kũheo ũraiya, mwerekera ũrĩa watongirio mbũkĩrĩra nene na kũhandĩrwo macira matiganĩte igoti-inĩ bũrũri-inĩ ũcio. Mwerekera ũrĩa ũkũheanwo cira-inĩ ũcio nĩ gũkorwo na uge mũnene harĩ mũrũgamo wa President Trump wĩgiĩ athami a maigĩrĩra bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. Riboti kuma kuria muciini wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika nĩyo yatũigĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello. We mwega? Mwega. Ni njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ngwenda kwaria na mũndũ gwĩtwo Brian Njũgũna Njogu.
Ona jogu niwe. Brian. Taikara handu hena network wega. Wi mwena uriku? Ndi mwena wa Kagundu-ini Kabati. Wi ha Kabati? Haha Kagundu-ini. Wi Kagundu-ini itura rigwitwo atia? O haha Buroti. Wi nduka-ini cia Kagundu-ini? Kagundu-ini wikaga atia area iyo? Guku no gucina njina mitura. Ucinaga mitura? Uhihagiria mitura ha? Haha Kagundu-ini Buroti. Handu hakuhi na ha, hari handu ngijirira hakuhi na ha? Hakuhi na thibitari-ini ya Kagundu. Tondu Kagundu-ini ri hari haria mbere hakoragwo na mbaũ nyingĩ mũno. Aya kĩanda wana hau kĩanda biũ-inĩ. Ũkĩambĩrĩria Buroti biũ. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu hau Kagundu-ini? Anjĩtaga Njũgũna. Njũgũna. Rĩu Njũgũna rĩ ũkinyire gũkũ kwa Changamkia rĩ? Thinacara etigĩtie. Rĩu Njũgũna ndagwĩta tondũ nĩ wahotana 100,000 cia kerĩ. Na ngacokia ngatho mũno Inoro. Ndũgeithie mũndũ ũmwe hau Kagundu-ini. Ngeithie mũndũ ũmwe hau Kagundu-ini. Bethi wa maratathi. Nake atĩ we wĩtagwo Njũgũna wa mĩtura. Na nĩ wageithia atĩ Bethi wa maratathi. Bethi ũrĩa wendagia tũbagi, Bethi wa tũbagi. Tiguo ndĩrakiuga Njũgũna wa mĩtura rĩ ageithia Bethi wa maratathi. By the way, thoko ĩyo ĩkoragwo kũ nĩ mũthenya ũrĩkũ wa thoko tondũ nĩ hanogagia mũno ngerete njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa andũ maraga hakuhĩ mare bara gatagatĩ. Wa kerĩ na Friday. Nĩ Tuesday na Friday? Nĩ mambĩte gũtigatiga kana no marara nginya bara gatagatĩ? No maraga nginya bara gatagatĩ. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa mĩtura nĩ ũndũ wa gũkĩgeria ndũgerie rĩngĩ rĩmwe na thutha wa ndagĩka 34 rĩ ndigwĩtanĩra ciringi 1,000,000. Nĩngũgeria mũno. Nĩ wega mũno Njũgũna wa mĩtura. Ngacokia ngatho. By the way, ũgũraga ciongo na mĩtura kana hathiaga atĩa? Ciongo na mĩtura na magũrũ. Rĩu ũgĩraga kũ? Kabati. Kabati nĩ harĩ mbucĩrĩ? Gĩthĩnjĩro. Sorry, nĩ harĩ gĩthĩnjĩro. Ũgoka ũgatherũkia nyamũ? Okanga matherũkĩria ngĩmendagĩria tũmĩtura na mĩtwe na thubu. Thubu rĩu maragũra atĩa? Thubu ũmagũthaga kĩ? Ndĩmagũthaga kuma kĩbaũ, mĩtwe ngatinie 5 ngamenderia mĩtwe magũrũ. Koguo na rĩrĩa ingĩũka hau no menye ũrĩa rũrĩmĩ nĩ wendagia? Aca rũrĩmĩ ndiendagia. Rũrĩmĩ rũgĩkoragwo mũtwe-inĩ? Rũrĩmĩ rũrĩmĩ ndiendagia. Atĩ kaĩ ũgũraga mũtwe ũtarĩ rũrĩmĩ? Nĩ ngũraga no rũkorwo rwĩ ruothe. Haya harĩ mũndũ wondaga? Niĩ ona niĩ ndikwendaga gũkũwonda tondũ nĩ njiguaga rwĩ rwega mũno. Haya no ngũigĩre ũngĩenda. Nĩ wega mũno Njũgũna wa mĩtura. Asante sana. Radimo imono Inoro. Asante sana. Haya. Ucio rĩu nĩ Njũgũna wa mĩtura. Nendagĩria mĩtura kũrĩa Kagundu-ini. Kagundu-ini ĩkoragwo bũrũri wĩtagwo Kandara. Na ndĩraciria niĩ thĩinĩ wa Kenya ndĩ ũmwe wa arĩa moĩ hakuhĩ kila mahali. In fact ona mũndũ ũrĩa ũkũhotana 1,000,000 no ngũkorwo njũĩ kwao. No ndigwo nĩ mũno nĩ haitarĩ ndakinyithia kũgũrũ tondũ ndũraga njũrũraga kwa mĩaka 20 rĩu no mwe. Nĩ ũndũ wa mũgambo wa mũrĩmi ngathi itũra rĩrĩ. Kagundu-ini nĩ harĩa ume kũndũ gwĩtagwo Kabati, wambate ũtige gũthiĩ ũtige njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ gwĩtagwo atĩa thukuru ũcio. Yes, thukuru wĩtagwo Gaicanjirũ, ũtige njĩra ya gũthiĩ Gaicanjirũ wambate na hau igũrũ. In fact hau nĩho Kagundu-ini hau ũguo. Na nĩ gataũni gakoragwo ke busy mũno kwanja ũngĩthiĩ mũthenya ũcio wa thoko. Na ndiĩ
gatauni kau na nĩ taũni nyingĩ nyonete ũguo taũni ĩrare andũ mararũgama nginya barana nĩguo andũ maingĩhire kũrĩ andũ angĩ tukutuku kũrĩa kĩ nĩ handũ hakoragwo he haritũ mũno no matigũkĩũrio tondũ no kwĩyethera mareyethera no korwo no mahote na kũrĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ hau hatarĩ ha thoko ngarora ngona taũni ĩyo na korwo no hatirĩ handũ hangĩ mangĩara by the way ona taũni ĩyo ndũngĩhota kũruta ngari kũgũrũ nja nĩ handũ funny. Good morning, nĩ hĩndĩ cihandĩte thaa 3:24 rĩu thutha wa ndagĩka 31 reke ngũtũme thimũ-inĩ yaku ũgwĩka atĩa toguo waigua kũhinya *236*2# ũhinye rĩu nĩ gakũhũra wahinya gakũhũra rĩu uge mugĩre wa wetereri thutha wa kũrengwo ciringi igana rĩmwe uge mugĩre wa wetereri tondũ maũndũ haha rĩu nĩ manjia rĩu gũkorwo makĩenda kwanjia kũhiũha. Good morning, nĩ ndĩramenya maũndũ maku namo makĩrĩ oro mega na nĩ njũĩ hihi wahota gũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũrĩ na mũnyaka wa kwĩhotanĩra *236*2# *236*2# rĩu kũrĩ gũkinya ithaa rĩu twambe tũigue ndũmĩrĩri cia wonjoria kuma hau nĩ tũgũthiĩ tũkĩnyitanagĩra na mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George nĩgetha tũkorwo tũkĩigua nyĩmbo itiganĩte thutha wa ndũmĩrĩri cia wonjoria nĩgetha tũmenye maũndũ namo magũkorwo mahana atĩa. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar wena $385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba wichanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive ukenere barbecue dinner wone uthaka wa irurumo cia mai werũ-ini Adventure Park gerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Suku Akif wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mehang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Yes, rĩu cihandĩte wega thaa 3:28. Ndĩrenda kwamba kũmenyithia maũndũ mega mbere ya tũnyitanĩire na DJ, ũndũ ũmwe mwega mũno na ũndũ ũmwe gũtũra ũgũkenagia mũno nĩ atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ wendaga gũkorwo ũgĩkena. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrenda gũkena nĩ uga onawe nĩ ũgũthiĩ thabarĩ weherere harĩa ũtũire.
wona watu akubanga thabari wahota gwikora wi handu haceke muno riria wabanga thabari na haria wathie ukorwo ati ni hahingisa na tondu niwe urebangiire na we wira waku ti kubanga thabari we wira waku ni guthie kuhorera andu aria mabangaga thabari meho na aria moikaine muno na aria makoragwo na mubango mukinyaniru muno na aria makoragwo na ruhonge o handu rwa gutigirira thabari ni ciagira metaga View Travel. Riu View Travel namba yao ni 0703 254 254. Muruti wa wira wa thirikari ni mweri 6 ni uraigua ta gwikugario kaigua muhuko ni urarehe thina no heo ngombo ni MyMobi tondu MyMobi ni makoragwo na MyMobi Civil Servant Emergency Loan na ndenda ukuhe namba yao ni weno ukuhura *531# we ungikorwo ri muruti wa wira wa thirikari kana uri thiini wa payroll ya thirikari wona wahura na beo ni ukurumirira mitaratara na wone ngombo irio karengwo mucara-ini mweri uyu uroka nguririkanie ati ningi kuri ngari ungikorwo ugikuo nicio hindi na tari wi guku Nairobi na kwina majamu ni kuri andu makoragwo mebangite wega muno ni makorwo magikweherera haria hari jamu tita ngari ingi nyonaga ati rathie kahora nigetha mbeca nyingi cietare wigo ni andu ngurani muno riu ndenda gutuma thiini wa Play Store kana App Store wa download app ya Wigo ni WEEGO umenye ni waingira haria hagiriire. Riu ni hindi turenda kunyitanira na DJ Mark George na tutananyitanira nake nguririkanie uhoro wa Changamkia Chris tondu ciatigara ndagika tu 25 ndagika tu 25 oya thimu yaku tondu indo ni ciaku woya thimu yaku hinye star woya thimu yaku ukuhinya *236 *2 *236 *2 wona warikia gwika uguo maundu maku mothe ni magukorwo makigacira na wona warikia gwika uguo wahota gwikora ni wahotana ciringi milioni 1 na hiyo na ndahota gucigayania andu eri nyambe njitire mundu umwe nuthu milioni ungi nuthu milioni mundu akaiguaga maundu ni moka wega *236 *2 gutia rwimbo ruru orona hanini nake DJ akorwa kirwetha ni rwambo rwa wanja rwitagwo Gaceri ni kega DJ ni akucoka wona ruona akorwa akiingira na ruo tondu mamu wa rwa wanja ni ahurukite wanja ndera inagene tiutaga shau inagene tiutaga shau uria gakenaga riria karikia kuonga karuga gakoete mutingo iguru ayurereirwo ni oni miago na ikeno kena wethe nyenjere goto ne mai ugagia mwene ari sinjeri karikia kujetekera gikonia maondo na mutaratara akimenyera na gagitwika mwalimu nevega DJ Mark George in the mix kimaya gatishaga ne maiguanire amithonga gona no wire nikeki gatite nguraga etanungete kuya ageni merira geria kurereka itare kendo savati gakanda gaingikirorerwa yarekia koya no kweyonura tanyoka ni jororo itithece kaga na uma aseri thengio ni kumenyo rugi na rua sengio sana gaseri ne kaire
gacuri kando aking'eng'ana na nyũngũ makĩiguana tario cia nyeni gakimaga igakimĩka enyũra kĩenyũ nĩ akuĩ wĩrĩ ndwara Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ushuru gakiyaga wigananirie imondo ekuna watu akomatoka lega iria naryo gacerige guoko kwega agagatetio kudaga ngaigokira rukauge gacerine kamenyire kura nguo acia waitie na giata mwanga munure Fadhina yokarutaga mukunjo kali Nowe shirie ndathondeka nirio na nguo Twathite icera kagenyo twina gaceri Ati twetĩtwo nĩ mũkuria wa mũturi Tũtua kwarĩria andũ no gakinyire iga Andũ mambararago nĩgetha makone Anĩkega Agiyore kango nyire munyani Iguo nawe ũrĩa ũng'arĩ ũrĩ ũgetia Gĩtũmi niĩ nĩngwendete wagiyo Waria maĩrĩa yerirwo ndĩkuaga Gĩkaga kĩgeranio ngoro-inĩ Ona nowe ũhotanĩte nĩ wanginyire harĩa itarĩ ndakinywo Gĩkeno na ya maithori Wendwa wakwa ona rindu kariganĩra Ona ingĩro mithiothi waku munyandi Gũtirĩ ũndũ ngĩũka ngoro yakwa ĩgarũrũke Iyũragia mwendwa wakwa kana kwĩ mũthenya gake nguonage wĩ gwakwa niĩ ngakena Ihinda ritũ twendane Rĩrĩa rĩarĩho rĩa cucu na guka Wendo nĩ gũkaũkaga wagiyo Andũ kũra-inĩ kwa ngĩaka na gwa itonga Nyitaga ũndũ kwa ũndũ mwendwa Kũrĩ wendo wa kĩmerera Nĩguo twĩtaga na gĩthũngũ true love Hota gũtangatha wendo witũ No hĩtũkĩire igũrũ ngũtemeire matemo Amu kũrĩa andũ aingĩ me wĩiru wagiyo Matiendaga kũigua nĩ kuongerera cumbĩ Wendwa wakwa reke ngwĩre cia nginyanĩrio ti njega Tondũ nĩcio ingĩtũma woe mũkanda Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Yes, DJ no wanathiĩ na mbere na gũtũthakĩra nyĩmbo njega mũno. In fact ona harĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Gacanja akoragwo arĩ principal wa Gĩkuo Secondary School kũrĩa mwena wa Mũrang'a aranjĩra rĩu nĩ gĩa kũgũrũ kũu DJ arĩ kũingĩra nĩ akenaga mũno na niĩ ngũririkanie mama ndagĩka 18 wĩamũkĩrĩre milioni 1 ndwahota kwamũkĩra milioni 1 Chris ũririkanage Inoro nĩyo ya Gachuku changamkĩire Chris changamkia Chris rĩu no ĩragĩthiĩ na mbere by the way ndagĩka 18 rĩu hihi ũngĩkorwo ndũkũchangamkĩire Chris nĩ harĩ ũrorio ciũria ũgacoka ũgakorwo ũkĩamũkĩra kĩheo ha nĩ wega ngwĩre atĩ Chris nigetha ũchangamkĩre oya thimũ yaku thiĩ harĩa ũhũragĩra hinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash weterere thutha wa ndagĩka 17 bũrũri wothe wambe ũrũgame ũrĩa ũkũhotana ndĩmwĩtĩre ciringi milioni 1 star 236 star 2 hash. Nĩ
kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Ando itu endo ni wanga itathikiriria indemuganire karugano kamwire tuweta gongonyo kwao ni giatutukegio mwena wa gatanga woi na makendana tukiona gotare itherũ na makendana tukiona gotare itherũ. Ari muthako taruru ni runginya nderoragirwo ni andu aingi angimena mitoka mathiaga kwao kumuria niguo amahikire angimararage kwao rugito-ini rwa nyumba ndekugucio ni uthaka wake ui na makendana tukiona gotari itherũ na makendana tukiona gotari itherũ. DJ Mac George in the mix. Oro munene ni atingo nyomurata wake ari kanda yatagwo gucu yandike toiceha kuu kwao na makendana tukiona gotari itherũ na makendana tukiona gotari itherũ na makendana tukiona gotari itherũ. Ndumendaga atia wingi wagathagu wage muige niwe ambire uwana mbata mucinga wage magutheke oigage ati ni warogirwo magari urendeto ciaku ta mutura wa ige nĩũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga ati ni ũgũkua ona makanjia kuga no Ngai warega nawe nĩũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga ati ni ũgũkua ona makanjia kuga no Ngai warega nawe. Nani mwingine wewe? Age mutumia wenda newe no mate muci wanyu wagage ngui nawe inukagire tene andu manjagia kuga iwathirwo ni mukaguo ngiaga guthi uhingire nguku kuu ndungirwo makindo ningi mungiaga kuiguithania amuthekagirire anyahikirie kihangara andu mendaga atia ningi mungiaga kuiguithania amuthekagirire anyahikirie kihangara andu mendaga atia. Wega uine mwana ciakwa aria nyingi wona watarukirwo moiga ni weremirwo matikamutana moiga wi mwitangi na warumia muno nyingi magwite mukunja ngundi uyu ni muingi wa gathabu uitigana naguo uza maringia rui no marumire Ngai uyu ni muingi wa gathabu uitigana naguo uza maringia rui no marumire Ngai. Ukai niende mwire kiria niendo nile yekwa mutiga soke ugande muguruki yekwa na niendo nile kendo nitari ndona tondu niende kwa ngoma nari ota mutu mumu yenda hubetwa maitho na ikeno cia gukuthi egarura no motho yerwo thinde gathira egarura no reo yerwo thinde gathira wakwa tondu niende kwa ngoma nari ota mutu mumu wire mundu ekwa ngoma ndari kindo naga ona ndu makibunjia oigane kwaga wira matia koinera Jesu akoigane athuku kiongo wire mundu ekwa ngoma anota mutu mumu yenda umbetwa maitho na ikeno cia gukuthi egarura no motho yerwo thinde gathira egarura no reo ngerwo thi gathira wakwa tondu niende kwa ngoma ndari ota mutu mumu. Jesu na unene wake yekuo ni ndamirirwo ni andu aitu nara tothe tondu ndamucanire ngĩiguana ta ũkĩ yuga kaba ngĩmeno na niĩ ndũre Jesu niĩ ndahumbĩtwo maitho na ikeno cia gũkuthi egarũra no motho yerwo thĩ ndĩgathira egarũra no rĩo yerwo thĩ gathira wakwa tondu niĩ ndĩ kwa ngoma narĩo ta mũtu mũmu
Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Matomire para muatukanero adi kumarumaye oraga kinera radi moi mimaya maoya maria matoire maoya ngiro itaine ne moi boku kaine alirikanete andu ake maoya maria matoire maoya ngiro itaine ne moi boku Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Traigo chongo que gamba, tambugi, kiki, envía, baba. Traigo ataque que va a tocar, le matarán y una madre, nando envía, baba. Wanana que hoy de mugata, na que ya mona que ir, nando envía, baba. Que wanana que te ayogoyo, baba mora que ir nyoka, envía, baba, envía. Rũrwĩtagwo he mbia na nĩma he mbia rĩwĩra Ngai atĩ Chris ĩno akũhe mbia ciatigara ndagĩka 8 rĩu haha hena ciringi milioni 1 na ndĩrona andũ makĩnjĩra kaba ndĩigaĩre andũ erĩ na nĩma ngũkorwo ngĩtĩra andũ erĩ 500,000 nĩgetha andũ erĩ makorwo magĩteithĩka Chris nĩ gũchangamkia Chris nĩ *236*2# na nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe maranjĩra atĩ DJ nĩ mahau DJ nĩ akorwo akĩambatĩria ikĩro mũno Ndoembia baba baba njoe ndia getia ikomberia kure yo iraki ndoembia baba embia Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Mundo atamburukie no tinegetha wira thimiro ndoembia baba temenya mandu no mashiringi gukogukage na kimunga ndoembia baba baba ndirera githithi giaku ujitire mbia tambura ndoembia baba embia ndoembia baba maundu makwa marugamite ndoembia baba Bani joy do ya get ya ikomere akure yo ireki ndo envia baba envia dire onake DJ Mac George in the mix. Kaino akorute from nothing I will do something, oh, become someone. Kaino akorute, from nothing.
I will do something, oh, become someone. I will do more than me. Marado simple. This one marutete, oh, good simple. I will do more than me. Marado simple. This one marutete, oh, good simple. Well, I know I could for nothing. I will do something, oh, become someone. I know I could for nothing. I will do something, oh, become someone. Modani arutanaga, akera kerende, ukena neorea, ugetuetakana. Modani arutanaga, akera kerende, ukena neorea, ugetuetakana. I know I could for nothing. I will do something, oh, become someone. I know I could for nothing. I will do something, oh, become someone. Doka ekwemena, ndo amadena, yabada yohaga nanda sheragiro. Doka ekwemena, ndo amadena, yabada yohaga nanda sheragiro. I know I could for nothing. I will do something, oh, become someone. I know I could for nothing. I will do something, oh, become someone. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri, Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Neguo Daudi karire thi agika mathabu mawe ndorio nire umwendete naguo mara wa muruwirire utonga wa muheire kunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuri anyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria akinyite ngona Ngai mutheri ona kuri andirathie no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri andalaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa anyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mũtheri donya rokadia ngoro gathonya kerine kurerera kuo ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoima ngithekaga ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri hĩndĩ ĩrĩa ng'aragu yatonyire bũrũri ũrĩo witũ twairwo gũgĩtuĩka gũtirĩ na irio cia kũigana ciana citũ ikĩrĩra mwana ũrĩa mũkũrũ kĩiyũrwo nĩ ihoru na ciana ikĩrĩra
na hinya na thutha thono ĩtengerete kũigwata ĩgĩikare niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya. Hello. Wĩ mwega? Kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ndakũigua. Ndenda kwaranĩria na Lucy Wanjikũ wa Ngũgĩ. Nĩwe. Lucy Wanjikũ wa Ngũgĩ wĩ mwega? Nĩ kwega. Lucy Wanjikũ wĩ kũ? Hello? Nĩwe. Ndakũria. Lucy Wanjikũ wĩ kũ? Thubukia. Lucy Wanjikũ nĩ ũkwamba rĩrĩ. Ndũngĩtheka ũkĩhuhaga mĩrũri? Hello? Ndũngĩtheka ũkĩhuhaga mĩrũri reke twĩke ũndũ ũmwe tondũ nĩ ũreigua rĩu horia redio twarie. Horia redio. Horia redio. Reke horio. Sawa rĩu gĩikare haraihu nayo. Rĩu Lucy wĩ thubukia ha? Thubukia yake ada. Thubukia yake ada ngĩmĩoĩ yothe. Pole pole hadetwo pole pole. Wĩ pole pole? Rĩu hau pole pole wĩkaga atĩa? I'm a housewife. Oh, you are a housewife? Housewife kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo ũ? James Ngũgĩ wa Ndũng'ũ. James Ngũgĩ wa Ndũng'ũ. Nĩ retired civil servant. Nĩ araria kauga arĩ cibũ. Nĩ mũtumia wa cibũ? No nĩ retired. Nĩ retired. Cibũ akĩrĩ hau ndũreke na nĩ njarie na cibũ. Mũthee mũcio nĩ atĩa? Nĩ ndaigua kiuga warĩ cibũ ĩ. Rĩu ndagĩciria wa retire rĩ? Da retire 2023. Kwoguo no mũthenya ũngĩ. No cibũ ndambĩte gũtiga 07 ngĩcoka ofici ya DC Moro na Girigiri. Rĩu ndaritaire ndĩ ofici ya DC Girigiri. Rĩu hau haku hetagwo kwao gwa cibũ kana kwao? Waitha wa Njeri. Ũrĩa warĩ retired chief. Arĩ cibũ. Arĩ cibũ. Ĩni. Rĩu rĩ. Cokeria mũtumia. Ũyũ. Rĩu mũtumia wa cibũ rĩ. Andũ magwĩtaga nyina wao rĩu arĩa mũyaine kũu. Nyina Njeri wa Ngũgĩ. Nyina wa Njeri wa Ngũgĩ. Rĩu nĩ ndauga nĩ tũkũgayana ciringi 500 kũrĩ andũ erĩ. Na macini ĩranyonia nĩ ũingĩrire na worio kĩũria nũ ũrehaga tabarĩra ya racũria na wauga nĩ Cohi wa Ithabethi. Na rĩu nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩ. Ndwakĩamũkĩra nuthu mirioni mahinda-inĩ maya. Thengio kwĩ Ngai. Nĩ thengio mũno Ngai arathime Inoro. Nĩ wĩrĩgĩte kanitha? Nĩ ndarĩ kuo Sunday. Nĩ ũthiaga? Kanitha ĩrĩkũ? PCA. Wĩ wa PCA? PCA ya hau thubukia? Aca kĩanda sana. Kĩanda sana? Ũthiaga kũrĩa kĩanda sana? Ngurumo cia Nyamamithi. Kaĩ kwanyu arĩ kũi? Nyamamithi nĩ tũthiaga magũrũ twĩ haitũ. Cokeria cibũ andarĩrie wega kwanyu ona ti hau Subukia nĩ Nyamamithi. Aca gwitũ nĩ pole pole mwena wa pole pole. Ta cokeria cibũ nĩ ngwĩciria nĩ tũkũiguithania wegega. Atĩrĩrĩ cibũ. Ndĩ harĩa Thubukia taũni rĩ. Kwanyu nĩ ha? Uma Thubukia taũni rĩ. Ũkuoya ngari cia gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩborojo. Nyambate harĩa nyingĩrĩra rami ĩkoragwo hau. Rami guoko kwa ũrĩo. Ĩtagwo D366. Ũikũrũke nayo ũkinye handũ ũtanakinya Kĩborojo rĩ. Nĩ ũgũkora junction ya gũthiĩ cukuru ĩtagwo St Francis. Kuma hau junction ĩyo gũka kwa nĩ ta kilomita 3 kana 4. Kwoguo nĩ kũrĩa Nyamamithi. Ngurumo cia Nyamamithi nĩ njigua kweta ngurumo cia Nyamamithi. Ngakĩmenya nĩ gũkũ gwitũ. Rĩu rĩ. Mũtumia na nuthu mirioni. Nayo. Ndanetwo nĩ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ. Tondũ ihota kũmĩtũma rĩ. Kũngĩgatuka nĩ agũkorwo atũmĩrwo. Nĩ agũkorwo atũmĩrwo. Nĩ agũkorwo atũmĩrwo.
Na rĩu kũringana ũrĩa mwaikananagia rĩrĩa wetagwo cibũ rĩ nĩguo kũmenya kĩrĩa gũkunĩra rĩa kũmenya kĩrĩa kũnyunĩra nĩ mũrorete wega nĩ ũguo mũcokerie rĩu tũrĩkanie nyita thimũ Alo, Mr. Mozoe. Rĩu nĩ ũkũmenya kana cibũ nĩ ũkũmunĩra kĩndũ kũringana ũrĩa akoretwo agĩgũtwarithia hĩndĩ ya wagi Ndajikaga ũru. Ndagũikaraga ũgarie mũno wega biũ. Nĩ hega rĩu rĩ nĩ ndamwĩra kũngĩgatuka nĩ ũgũtũmĩrwo tondũ ici ndihota gũtũma andũ arĩa angĩ mahotanie nĩ ndĩmatũmĩire no rĩu ici itihota gũtũmĩka ĩmwe kwa ĩmwe tondũ ikĩrĩ nyingĩ na gwitũ nĩ Mũrang'a atĩ kwanyu gũciarwo nĩ Mũrang'a Mũrang'a tũrĩa MP wĩtagwo Mũnyoro kũu nĩ Kĩgumo ona Kĩgumo gwitũ rĩu nĩ handũ hetagwo Karurĩ umĩte na karate broti-inĩ ya umĩte karate ũthiĩ hetagwo Heho nĩ ũkũhetũka Heho ũkũhetũka Heho broti ya kana kuma Kaharati ĩyo ĩgĩtagwo mũthithi mũthithi mbere hani kwĩ haitũ nĩ wega mũno mũndũ gwĩ kũu nĩkuo kwanyu kũu nĩkuo njiarĩtwo atĩ Karurĩ handũ hetagwo ũngĩkinya Karurĩ ũthiĩ gwa Gĩtaũ wa Kamũirũ gwa Gĩtaũ wa Kamũirũ ũgũtwarwo nginya nĩ kana ũyũ nĩ mwarĩ wa Gĩtaũ wa Kamũirũ akĩhika nyama mithi akĩhika thubukia nĩ wega mũno Ngai akũrathime amen asante sana nĩ wega mũno wega mũcũwe nĩ njiguaga kwanyu nĩ kũrĩa kĩrĩa nĩ kangĩma gwitũ nĩ kangĩma oro hau nduka-inĩ nĩnginyĩte kangĩma nduka-inĩ asante sana nĩ wega mũno asante sana ũcio nĩwe mũhotani rĩu ũcio ũngĩ nake nĩ ngũmwarĩirie na njĩra ya thimũ na etagwo Michael na ndakwendaga kwaria mũno by the way nĩwe ngwendaga gũkĩaria nake no rĩu maũndũ nĩ mega Ng'ang'a wa Njoroge nĩwe ũyũ Inoro Oroshine. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM nĩ cihandĩte thaa 4 na mani matemo ma mohoro niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ rurĩtie mwaka wa thukuru wa gũthomithia arutwo a ũrigitani KMTC. Mwaka ũcio ũhokanĩte na thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgoya na ũtanyĩtwo kũhe mweke arutwo arĩa mananyotera gũthomera kothi cia ũrigitani. Na kĩrugũria mwaka ũcio gavana wa kaunti ĩyo nĩwe Anne Waigũrũ augĩte mekũnyitanĩra na thirikari nene kũrũgamĩrĩra ngarama ya waki. Hamwe na ũguo augĩte thukuru ũcio nĩ ũkũhingũra mĩeke ya mawĩra na kwandandũra wonjoria wa kaunti ĩyo ya Kirinyaga. Nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte thukuru ũcio nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo. Project hii ni ushirikiano kati ya county government ya Kirinyaga na serikali kuu kupitia CDF na mheshimiwa Gacoki Gĩtarĩ. Sisi kama county tumepeana shamba hili kuwa parking lot yetu ya lori zetu, tumezitoa na tukachukua title deed na hiyo title deed tukapeana kwa KMTC eka 2. Alafu wakijenga kujae tuwaongezee mali pengine. Hii phase ambayo ni phase ya kwanza tunaambiwa itaweza kuaccommodate zaidi ya wanafunzi 200. Twari na kesi ya mugunda kuria andu muga ndwagĩrĩirwo gũtũne mũgũnda ũkerwo maũndũ maingĩ. Waziri twatũraga mĩcemanio nake makĩthianga mĩcemanio na NLC ngĩũka mũthenya ũmwe tukĩbanga maũndũ na DCC maũndũ makĩagĩra. Wũrai waziri makofi tuwake KMTC ya Kirinyaga na twake ya Gĩcũgũ. Nĩ sawa na tũtirĩ na ngucanio wona moka ma approach governor no kwe kumana mũgũnda na twake KMTC. Nĩ sawa na kuo Mwea tulete Kemuri. Nĩ sawa na ithe Kirinyaga.
Gavana wa Narok niwe Patrick Ole Ntutu ni oritie aciari kuramata ciana cia airitu na njira igwete riri ihingite mathukuru. Akĩrĩa rimwe na wa Ololunga augĩte airitu arĩa makanyitikana mohete nda thukuru ikĩhingũrwo Januari ya mwaka ũkĩte. Aciari nĩo makatacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Augĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũciari kuramata na kũrũnga mĩgendere ya mwari nĩguo kũmwamũrania na mwaganu marĩa mokanagia na ikeno rĩrĩa cukuru cihingĩtwo na ihinda rĩrĩ rĩa thigũkũ. Mimi najua sasa kuna sherehe nyingi ya wa vijana, mambo mengi ambayo yanaendelea kwa sababu ya Krismasi. Tunaomba muwe waangalifu hasa kwa wasichana wetu wasipate mimba, so that wakirudi shule wanaendelea na shule zao. Na mnajua siku hizi vile sheria iko. Ukiweka mtoto ya mtu mimba, wewe mwenyewe utashikwa, mama atashikwa, baba atashikwa, mwenye kijana atashikwa, watu waine mpaka waende kwa sel, sababu mnaenda kuchezea mali ya serikali. Watoto wetu lazima wasome mpaka wamalize shule. Hiyo ukora ya kuolewa kabla haijafika hatuwezi kubali kama serikali ya county na national government. Ufarodhi wa mabũrũri ma Rũraya bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ moritie thirikari ya Mama Samia Suluhu Hassan kũrekeria mĩĩrĩ ya andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya ngahĩha cia thutha wa gĩthurano mweri wa 10 mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe mabũrũri acio 17 maugĩte kwĩna ũira mũiganu kuonania nĩ kwarĩ na ciĩko cia njũragano, mĩĩrĩ kũhithwo na ũnyitani mĩgwate. Ĩndĩ nayo thirikari ya Tanzania ikinyĩrĩire kuuga nĩ yũmbĩte kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria ciĩko icio na kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte nĩ ĩkaheana riboti ĩyo. Nyũmba cia mohoro cia kĩmabũrũri ikoretwo igĩcabithia riboti iria cironania maabitha borithi makĩrathana kũraga rũgarũgani mothe wa ithurano kĩnene bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Mũthia wa matemo ma mohoro amũkĩra matemo mangĩ cikĩhanda thaa 5 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro